Abotige nero na kibishop goku no koria die na oru ona tuma ndimo ikora hega ndumereria ja no ari kura sorry tuma twende makelele takatifu ora ijesero wega na ainia ito matongoretio ni Tabitha Kinyanjui ndogo ito Deborah Lois tokono ngihau utare riu tukugatia
Akorino maugaga nĩ rĩaku Ngai ya mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ni gaturume hau ni haiganĩra ngwĩciria araika arĩa moyaga nyĩmbo mauma gwa Korino mathiaga moya mĩhothi gwa Korino araika acio mathiaga kũrĩ Raidi tondũ ũkoraga kila mũndũ nginya mena kanjũ ũkoraga ũguo tũhũrĩre Idi makobi mega na njĩra ya gĩtĩo. Thank you so much na nginya hau Ngai nĩ mwega ngwĩrire ũngĩrakara no ũkorirwo hena ũndũ ũngĩ ti ũyũ githĩ tiguo na ndakorwo na ithuĩ twĩna ũndũ ũcio ũngĩ tũkawĩiga kando na Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa mathaa reke njĩke ũrĩa ndathwo njĩke na nĩgetha ndigakĩhĩngĩcithanie ndigathũkie igongona rĩene gwa thaa ici tũkũingĩra mĩario-inĩ na tũkwaria mĩario kwa ũkuhĩ nĩgetha twĩke gĩtũmi kĩrĩa gĩtũrehire nĩ njũĩ ithuothe tũtikaraga haha thutha kwĩna angĩ marĩthiĩ haraihu githĩ tiguo na tondũ gũkũ matawa matirĩ marekĩrwo ma barabara reke mũndũ athiĩ akĩonaga hau twakinya ngwenda kwĩta mwari wa thirikari any government official kana representative either the chifu kana mũnyinyi wa chifu wanini kimenyithia matangazo maalum Nĩũigua hakĩrwo matangazo maalum nĩ atĩ he handũ mamba kũguthũka na ngwĩciria mathi othe ĩthĩ tiguo ona mũthuri wa nyũmba ikũmi hatikĩrĩ thĩna mahũrĩre rũhĩ rwega in their absentia nĩ mokĩte mahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Nginya hau twakinya nĩ atĩ tũkũingĩra mĩario-inĩ na mĩario tũgwĩka nĩ kwa ũkuhĩ mũno na ngwamba gwĩta Pastor Maina angĩkorwo hakuhĩ ũcio nĩwe gũtũ-introducera team ya tungatĩri twakinya hau tũcoke tũnengererie Eliaza team tiguo mambĩrĩre hatikĩrĩ na thĩna tũcenjetie tondũ andũ a cibũ nĩo matũrehera